Nĩ igongona rĩa mathiko rĩa James Mũirũrĩ kahĩĩ ka mĩeri 11 rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mang'u Gatũndũ ya rũgongo thutha wa gũkua kiumia gĩthiru nĩ kwaga ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa igegania Gatũndũ ya rũgongo kuumana na mũgomo wa arigitani. To my beloved cousin Jimmy, it has been a great moment being with you. Andũ a nyũmba na arata matetetie ũtebebu wa ũtungata wa mũingĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩhehenjekete nĩ kũrwo nĩ mwana wao makĩũria kĩhoto. Na njĩra cikũ kaiyekaga ũrĩa enda mwathani rogocwo ndĩmwĩre kĩratũ kĩu ekĩrĩte nĩtĩgĩkĩrĩte maita merĩ. Cici wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Kiambu ndagĩtarĩ Elias Maina akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa matarutire wĩra wao. Nĩ twete ikinya kũrĩ andũ acio othe na tũkatigĩrĩra atĩ nĩ marũgamio wĩra nĩgetha tũgitĩre ũndũ ta ũcio kũhanĩka hĩndĩ ĩngĩ, na to kũmarũgamia wĩra tũmarũgamĩtie wĩra, nĩ tũthiĩte na mbere tũkoya ikinya tũgatigĩrĩra nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mũceke augĩte matigwĩtĩkĩra motungata ma ũrigitani makorwo magĩkungĩrio ũteti. Ithuĩ ta thirikari ya kaunti nĩtugĩte atĩ tũtigwĩtĩkĩria rĩngĩ mwana kana mũndũ mũgima akorwo atĩ nĩ akinyio thibitarĩ kwĩna andũ mekuma ngĩrigitana macoka magakorwo nĩo mararehe gĩconoko. Koguo kĩu nĩ gĩconoko tutagwĩtĩkĩra gĩkorwo gĩkuo, na ndĩmere ndagĩtarĩ aitũ ti wa mũico gũthoma. Na rĩrĩ igoti rĩkindĩrĩte mũgomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, MCA wa Kameno Peter Mburu augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra motungata ma ũrigiti manyitwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩa andũ anini matarĩ na gĩtũmi gĩa kũigana. Kwĩna ndagĩtarĩ arĩa me thĩinĩ wa union na arĩa matarĩ thĩinĩ wa union. Mũgomo ũyũ ũratindĩkwo nĩ marigitani arĩa me thĩinĩ wa union, na nĩo tũraiga kĩndũ kĩa mbere reason cia kũgoma no nginya ikorwo cie justifiable. Ndũngiuga ũragoma atĩ ndũrĩ mũrĩhe but in the real sense the employer waku nĩ aronania nĩ akũrĩhĩte. Ndũngiuga ũragoma atĩ tondũ thirikari ya kaunti nĩ ĩregete gũtinagia dues cia union atĩ ũtuĩke we ndũgũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ta icio. Ithuĩ ũrĩa tũraiga reke mũndũ ũrĩa ũrenda kũruta wĩra athiĩ arute. Mũtongoria wa kaunti ya Kiambu rĩu ugĩte atĩ ndũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera andũ anini makĩhotomia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Iribotera Inooro TV kuma Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.